Marito kuhaririirie Inoro hwaini. The ministry will go out of its way to be able to work with all stakeholders to ensure that the medicines and commodities are available. Thirikari kuga ina dawa cia kuigana cia HIV ona thutha wa Amerika kuyeheria thini wa WHO. People the other day crying, oh, I don't know, Trump has removed money. He said he's not giving us any more money. Watu wanalia. Why are you crying? It's not your government, it's not your country. President wa kana Uhuru Kenyatta kurima bururi ma Afrika merugamirire matekwihoka uteithio kuma kungi. Pia watu wengine wanatutisha huko jana. Ati our job is to make sure William Ruto is a one-term president. That is your objective. Here too. Just that. And you will have achieved a lot. President Ruto is lucky to be among the 5 Kenyans who have occupied the seat of President of Kenya. Munini wa president gukirira Gachagua akiuga thirikari ndirawoyoyo ni mikana yake. Na meba a mugunda wa rali Solai Nyakinyua wakugire gutafania mucemanio wao kurumirira hahu na gahiha. Ni mwihoko wakwa ni watidia thayo kunyitogeni mwireri wa Inoro TV thini wa mohoro maitu ma thaa imwe rito riakwa ari wa Karura wa Nyutum nake mutauri na njira ya Shekoni Tracy wa Irimo na tukiambiriria ni ati thirikari rungu rwa ministry ya ugima wa mwiri yugete ni hariirie na njira yothe gutigirira arwaru a murimu wa HIV and AIDS mena dawa cia kuigana ona thengi wa Amerika kuyeheria na kweheria uteithio wao ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri thiini wa thi WHO. Maya marahanika ari ruhonge ruru ruonete kwaga kuiganira na rikiendekithia kuhitukira ndumiriri iria yonanitie arwaru makiri ma milioni 30 mehatikaini ya kwaga dawa muthemba wa ARVs. Waithira wa Dwati ni uratuhingurira no horoyu. Thirikari rungu rwa ministry ugima wa mwiri yugete hatiri bata wa kugea na wagagu amu ni hotorete guthinga mianya iria ingicungiririo ni Amerika kweheria kigina gia PEPFAR kuri ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa thi WHO. Akiaria na andiki a mohoro wa wabici-ini nene cia ministry no murugamiriri munene wa motungata ma ugima wa mwiri Dagitari Patrick Amoth augete arwaru aria mari na murimu wa HIV na AIDS guku bururi-ini thirikari ni irameciria mega. And the ministry will go out of its way to be able to work with all stakeholders to ensure that the medicines and commodities are available. One thing that science has taught us that for you to be able to bring the epidemic to control is that you must have HIV commodities and you must put people on treatment and they must achieve viral suppression. They need not to worry because as I mentioned, we are going to sit down with the Treasury and make sure that we continue funding support to those patients who are receiving ARVs, those patients who are on malaria treatment. The nets we must continue distributing the nets. So it's just a question of now changing or adding additional resources. Tafarira ya PEPFAR nere yambiririo mwaka wa 2003 ni thirikari ya bururi wa Amerika eigithetie makiria ma trilioni 12.9 kuri mabururi makiria ma 50 kurwa na maruru ma murimu wa HIV na AIDS kuria guku bururi-ini twamukagira bilioni 40 o mwaka kugura dawa na ithimi cia HIV. Mbeca icio ciki cia kuma PEPFAR o mwaka Kenya ni heagwo bilioni 40. Bilioni icio 40 githimi giukinya kindu bilioni 30 iko ire cia kugura dawa ire iheagwo andu acio 1.3 million o mwaka na ici ingi iko ire program cia kunyihia kugiria andu kugwatithania murimu ucio na maundu mangi maingi na maundu ma research no iria nyingi hari icio
bilioni 40 ithiaga ndawa-inĩ. Maya magithiaga na mbere ndumiriri rirekereirio ni ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO yugĩte harĩ andũ milioni 39.9 arĩa maikaraga na mũrimũ wa HIV na AIDS, andũ milioni 30 megũkorwo hatĩka-inĩ ya kwaga ndawa mũthemba wa ARVs angĩkorwo Amerika nĩ gũkindĩra mendekithia ma president wa ihinda rĩrĩ Donald Trump. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Duati. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ president wa kana Uhuru Kenyatta nĩ orotete atongoria a mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa o nĩ thutha wa gũkaya kwehererio ũteithio wa kĩmbeca kuma bũrũri-inĩ wa US. Uhuru orĩtie mabũrũri maya gwetha njĩra ingĩ cia kwĩrũgamia handũ ha gũteta. Igũrũ rĩa ũguo akiuga mabũrũri maya makoragwo na mbeca no harĩa maciragĩria maũndũ-inĩ matiganĩte. Gĩtonga wa Mbui nĩwe wĩna ũhoro ũyũ. President wa kana Uhuru Kenyatta oretie mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika matige gũkaya kumana na kwehererio ũteithio wa kĩmbeca nĩ bũrũri wa US, akiuga kwa ihinda iraya mabũrũri ma Afrika makoretwo marĩ njararũhĩ. People the other day crying, oh, I don't know, Trump has removed money. He said he's not giving us any more money. Watu wanalia. Why are you crying? It's not your government, it's not your country. No, he has no reason to give you anything. I mean, hey, you don't pay taxes in America. Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Mombasa kĩgomano-inĩ kĩa ũgima wa mwĩrĩ, Uhuru augĩte kweherio kwa mbeca ici cia ũteithio gũbatiĩ gũcokia atongoria a mabũrũri maya meciria-inĩ ma ũrĩa mangĩrũgamĩrĩra nĩguo kwĩruta mathagu-inĩ na tha-inĩ cia mabũrũri ma Rũraya. This is a wake-up call for you to say, okay, what are we going to do to help ourselves? Instead of crying, tujiulize, what are we going to do? Haya ametoa hiyo pesa, sasa tutafanya namna gani jameni? What are we going to do? Igũrũ waguo Uhuru augĩte kĩng'ũki gĩa COVID-19 gĩabatiĩ gũthomithia mabũrũri maya gĩthomo kĩnene kuona ũteithio ũrĩa mamũkagĩra warĩ matigari ma mabũrũri matongu ma Rũraya. Any future pandemic that comes, don't think anybody out there is going to come and look up. They'll look after themselves first. Then if there's any surplus, bas mutapatiwa ile mebaki mujisaidie ile kidogo kidogo tu mtupiwe tu mkule huko. Hata mutapatiwa bure kwa sababu sasa at that time hakuna shida, wamejitengeneza nyinyi, sasa shauri yenu. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũkoretwo rũgũmĩirwo nĩ moritũ makĩria kumana na gũcenjio kwa mũtaratara wa NHIF nginyagia SHIF na ĩrĩa namba nene ya Kenya manyitĩrĩire ndĩraruta wĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Munini wa president Kithure Kindiki nĩ okĩrĩire ũrĩa ũrarĩ munini wa president Rigathĩ Gachagua akiuga nĩ arahunjia rũmena rwa kũgayũkania a Kenya. Augĩte muoroto wake na president Ruto nĩ gũtigĩrĩra mĩtũrĩre ya Kenya nĩ yacenjia kana megũkorwo marutĩte wĩra ta mwemwe. Ikuo wa Boshi nĩ gũtũharĩrĩirie ndeto ĩno. Thengia wa atongoria matiganĩte kuma kĩrĩma makĩoneka gũkĩrĩra thirikari ĩrĩa ĩraterebwo nĩ President William Ruto. Munini wake Kithure Kindiki nĩ ateteire thirikari ĩno. Wale wengine wananiambia sijui pinga rais kama fulani. I think they are addressing the wrong person. Yeah. Maybe they are talking to somebody else. Sio mimi. So we intend to be very focused and very deliberate. And we mean business. Kindiki agĩũkĩrĩra ũrĩa ũrarĩ munini wa President Rigathĩ wa Gachagua akiuga nĩ arahunjia ngayũkano gatagatĩ ka Kenya. There was somebody in this office today is not here. Now he is giving us ultimatum from funerals. How he will make William Ruto a one-term president, as if that is an achievement. Wale wanataka kuoppose rais watoke nje, wajoin Kalonzo, Wajakoya na hiyo timu nyingine waanze kuoppose wakiwa huko nje. There is no problem. But you cannot be a deputy president and sabotaging the same government, or a minister flying a flag and then you are sabotaging the same administration. Not possible. Kindiki oho augĩte Rigathĩ akoretwo akĩũria a Kenya kũnyitana na gũtigĩrĩra President Ruto nĩ aruta wĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 5 tu. Muoroto ũrĩ kũmuma mweke wa gũtongoria rĩngĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Pia watu wengine wanatutisha huko jana. Ati our job is to make sure William Ruto is a one-term president. That is your objective. Hiyo tu. Just that.
and you will have achieved a lot. President Ruto is lucky to be among the 5 Kenyans who have occupied the seat of President of Kenya. Kindiki augite itanya riao ni gutigirira thirikari ni yakinyaniria motungata kuri muingi hatari gutara miaka na mahinda maria makoretwo wathani-ini makiria motungata ma ugima wa mwiri na mangi maingi. William Ruto's objective is not to serve for 2 terms. It is to use the time that God will give him in office to bring transformative programs in 1, 2, 3 areas and then leave so that other people can come and take Kenya forward. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Na tukiingira urathi wa riera ni ati riboti ya ruhonge rwa urathi wa riera ya kimera kia mbura ya njahi iria yuraga gatagati-ini ka mweri wa gatatu na wa gatano igukorwo iri nini kuria igukorwo ikiura otiga icigo-ini itiganite cia muhuro wa ruguru rwa Rift Valley rodumwe na kure mwena wa Victoria. Ataramu a riera marauga mbura iria iraura kana iria ikuo igukia na riũa ricokerere na mbura ya kimera iratanywo ukorwo ikiringana gatagati ga kiumia kia muthia mweri-ini wa gatatu na kiumia kia mbere mweri-ini wa kana. Wangui wa Mwangi niwe wina ici. Riboti ya urathi wa riera ĩgiĩ mbura ya kimera kia njahi iria yuraga kuma mweri-ini wa gatatu nginyagia wa gatano irauga mbura ĩno ndĩgũkorwo ĩrĩ nyingĩ ta ũrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkiura. Nĩ tũrera andũ meharĩrie nĩ ũndũ wa ũnini wa mbura tondũ nĩ gũkorwo ĩrĩ nini gũkĩra ĩrĩa tũmenyerete ya kimera gĩkĩ, na nĩ wega arĩa maigaga mahiũ makĩmenya ũrĩa mekwĩbanga, mamenye kana nĩ mahiũ ma kũnyihanyihia kana nĩ gũthamia arĩa mangĩhota gũthamia, na arĩa angĩ nao mahandaga irio na nĩ mateithĩkaga mũno kĩmera-inĩ gĩkĩ nĩgetha onao mamenye ũrĩa makwĩharĩria. Kaunti iria irĩ gĩtaro-inĩ kia iria rĩa Victoria na cia mũhuro na rũgongo rwa Rift Valley no kwa mbura ĩno ĩroneka ĩkura wega ĩgĩtanywo kwambĩrĩria mweri-inĩ wa kerĩ nginyagia mweri wa gatandatũ. Kaunti cia gĩtaro kia Mount Kenya mbura ĩno ĩgũkorwo ĩkiura na gĩkĩro kĩigananĩirie na ĩratanywo kũringa kuma kiumia kia mũthia wa mweri wa gatatũ nginyagia kiumia kia mbere kia mweri wa kana. Ataramu makiuga atĩ mbura ĩrĩa ĩrĩ kuo ti ya kĩmera. Mbura ĩrĩa ĩroira mĩena ya Nairobi na mĩena ya Nyeri, Murang'a na Kiambu nĩ kĩhuhũkanio gĩũkĩte no gĩtiũkĩte gũtharia kĩmera kĩrĩa gĩũkĩte gũtharia ũhoro ũrĩa twaheanĩte oro mbere tondũ no kahinda kanini tũcoke twĩkore ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa riũa o nginya rĩrĩa mbura ya kĩmera kĩa njahi ĩkambĩrĩria mweri-inĩ wa gatatũ. Gĩtaro gĩa gĩcũa-inĩ hamwe na kaunti cia rũgongo rwa bũrũri gũkwamũkĩra mbura nini makĩria na arĩmi na arĩithi nĩ maratarwo mebange ũhoro-inĩ wa irio cia mahiũ na mĩmera ĩrĩa mangĩhanda. Ũtangĩkorwo wĩna njĩra cia gũthiĩ na mbere gũitĩrĩria maĩ kĩrĩa ũkũhanda, rĩrĩ ti ihinda rĩega rĩa kũhanda irio cia kũrĩa kana cia kĩmera tondũ nĩ mbura ya thikũ nini. No na thutha wa kũrekereria riboti ĩno, Akenya nĩ morĩtio gũthiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra na riboti ingĩ cia ũrathi wa rĩera iria igũthiĩ na mbere ikĩrekagĩrĩrio nĩguo kũmenya kana kũrĩ na ũgarũrũku wothe ũngĩoneka na ũrathi ũyũ ũheanĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Tukithii na mbere ni ati bara bũrũri-inĩ wa Congo gatagati ka mbũtũ cia M23 na mbirarũ cia thirikari ikoretwo igĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 30 rĩu. Kihumo kia bara ĩno nĩ kĩrĩkũ na ikoretwo igĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ ũguo nĩkĩ? Mũrĩki wa Mũchoki nĩ ũratũtarĩria. Congo nĩguo bũrũri wa kerĩ ũrĩa mũnene mũno gĩtarũ-inĩ kia Afrika na nĩguo bũrũri wa mũthia kũingĩra ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika irathĩro EAC. Makĩria ya ũguo nĩguo bũrũri ũrĩa ũtongoretie harĩ wenji wa mahiga ma goro ta cobalt iria ihũthĩkaga gũthondeka indo iria ihũthagĩra thitima na nginya kopa. No na kũrĩ na mawega maya mothe bũrũri ũcio ũgũmĩirwo nĩ mbara kwa ihinda rĩa mĩaka 30 rĩu. Mwaka ũyũ tu mbũtũ 13 cia ũgitĩri nĩ ciũragĩtwo itũmĩtwo bũrũri-inĩ ũcio wa Congo kũgacĩrithia thayũ
rungu rwa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri nĩyo UN na nginya ngwatanĩro ya mabũrũri ma mũhuro wa gĩtarũ kĩa Afrika SADC. Mbara ĩrĩa ĩkoretwo kuo nĩ gatagatĩ ka mbirarũ cia thirikari ya Congo na gĩkundi kĩoĩkaine ta M23. Gĩkundi kĩa M23 kĩagĩire rĩtwa rĩu thutha wa gĩikaro gĩa thayũ kĩrĩa kĩabangĩtwo tarĩki 23 mweri wa gatatũ kũrĩ mwaka wa 2009. Hau kabere gĩkundi kĩu gĩetagwo National Congress for the Defense of the People CNDP. Gĩkundi kĩu kĩombirwo thutha wa njũragano cia bũrũri wa Rwanda mwaka wa 1994 thutha wa mbara gũtumũka gatagatĩ ka ndũrĩrĩ cia Hutu na Tutsi kũrĩa andũ 800,000 moragirwo. Nĩcio njũragano iria njũru mũno na cia magigi cianahanĩka gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kumana na mbara cia kĩndũrĩrĩ. Gĩkundi kĩa mbũtũ cia Tutsi nĩ ciorire bũrũri wa Rwanda thutha ũcio na kũingĩra bũrũri wa Congo na kwanjia kũrũa na mbũtũ cia bũrũri wa Congo na nocio ciacokire gũtuĩka M23. Mbara ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩkĩarahũka na kũhorera mahinda kwa mahinda, thirikari ya Congo ĩkĩmenereria thirikari ya Rwanda nĩ kũhũra njeki mbũtũ cia M23, ona gũtuĩka thirikari ya Rwanda nĩ ĩkoretwo ĩkĩregana na ũhoro wa atĩ nĩ nyitaga mbaru mbũtũ icio. Ona kũhana oro ũguo, mabũrũri ma Amerika, Ngeretha na nginya ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri nĩ makũmithĩtie Rwanda nĩ kũnyita mbaru mbũtũ icio. Kwa ihinda rĩrĩ mbũtũ icio ciugĩte nĩ ciĩgwatĩire mũciĩ wa Goma ũrĩa ũrĩ irathĩro rĩa bũrũri wa Congo kũrĩa gũikaraga andũ makuhĩrĩirie milioni 2. Makiri ma andũ nĩ mathamĩte na gĩkũragwo kumana na mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Mambo ni mengi, watu wamekufa huko, risasi, milio ya mabomu ambao ni vita hatujawahi kuvisikia nchini kwetu. Lakini safari huko ndo tumevisikia, yani ilikuwa ni hatari, ni balaa. Tunamshukuru tu Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofikia sasa hivi. Kũrĩ mwaka wa 2012 mbũtũ icio cia M23 nĩ ciegwatĩire mũciĩ ũcio wa Goma, ona gũtuĩka nĩ ciacokire kũhotererio nĩ mbũtũ cia thirikari ya Congo. Chairman wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika irathĩro nĩ orĩtie kũgĩa na mĩario ya thayũ na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka. Noting the worsening humanitarian crisis exacerbated by ongoing military actions, including the closure of airspace in Goma, I call for the immediate and unconditional cessation of hostilities. Ũmwe wa maũndũ marĩa maratũma kũgĩe na mbara Congo nĩ ũtonga wa mahiga ma goro marĩa marĩ bũrũri-inĩ ũcio. Mbũtũ cia M23 nĩ ciĩgwatĩire kware cia kwenja mahiga ma goro marĩa marĩ rũgongo rwa bũrũri wa Congo na kwendia mamwe ma mahiga macio bũrũri-inĩ wa Rwanda kũrĩa mbũtũ icio irathondeka makĩria ma ciringi milioni 100 o mweri. Rĩu mwĩhoko wa mũingĩ wa Congo na mabũrũri ma Afrika irathĩro nĩ atĩ nĩ gũkũgĩa thayũ bũrũri-inĩ ũcio tondũ moritũ marĩa marĩ bũrũri-inĩ ũcio maya gũitĩkĩrĩra nginya mabũrũri marĩa marigainie na Congo. Ngiribotera Inoro TV, Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President William Ruto nĩ ambĩrĩirie icera rĩa thikũ 2 bũrũri-inĩ wa Egypt kũrĩa amũkirirwo nĩ mũrinawe President Abdel Fattah el-Sisi. Ruto anyitĩtwo ũgeni na ngadi ya gĩtĩo ya kũrathũkĩrio mĩcinga 21 na umagaritio nĩ atongoria matiganĩte ta mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, nyavara wa maminista Musalia Mudavadi, minista wa marĩa maturigicĩirie Aden Duale, oro hamwe na minista wa iganda na wonjoria Lee Kenyanjui. Atongoria aya erĩ nĩ matabanĩirie gĩikaro kĩa hamwe kũrĩa maririe maũndũ matiganĩte ma wonjoria na wĩiguano oro hamwe na andũ gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Oroho President aya erĩ nĩ matanyĩtwo gũkorwo magĩkĩra irore ngirimiti 12 hĩndĩ ya icera rĩrĩ. Na rivoti ya icera rĩa President kũrĩ mwena wa Egypt nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo, ĩndĩ no tũgĩcoka tũcokererie na mohoro mangĩ na kũguo ndũgathiĩ kũraya tũracokereria. Ngatho na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ igoti inene kaunti-inĩ ya Garissa rĩteanĩirie maumĩrĩra ma ũtari wa andũ kaunti-inĩ cia Mandela, Wajir na Garissa na rĩgathana ũtari ũyũ ũtabanio ihinda-inĩ rĩngĩ o mwaka ũmwe. Igoti riugĩte atĩ ũtarani ũrĩa ũratabanirio mwaka-inĩ wa 2019 maũndũ-inĩ ma bata ma aikari a kaunti ici nĩ marũgirwo, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ithabu rĩa andũ rĩage gũkinyanĩra. That in order to be able to say we've carried out comprehensive
census. Just a strategy in order to make sure that these exhaustive issues are done. Electoral constituency in 2009 had a population of 124,000 people living in Electoral constituency. Surprisingly, in 2019, that figure has dropped to 50,000. More than 70,000 people, in one way or the other, left Electoral constituency. There was no calamity. There was no endemic. There was no mass migration from the constituency as far as we know. President wa Fruli wa DRC Congo Felix Tshisekedi augite ndekunyita itemi mucemanio uria wititwo ni President William Ruto wa kwarithia bara iria ithiite na mbere bururi-ini. Athiite na mbere na kuga bara ithiite na mbere gwakiriria muciini wa Ngoma na matura maria marigiceirie kuria andu kihiri moragitwo hamwe nao mbiraru 17 cia kuiga thayo. Makiria ya andu 500,000 ni maitharite micine yao kuria morire bururi-ini uria marigainie wa Rwanda uria uramanyita ugeni tore mwandikito wa mohoro arakora gitariria. Arikinya ria kuonania kwaga kuiganira gwake na mabũrũri 7 maria mombite ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro, President wa bũrũri muhatĩrĩria ni bara wa DR Congo Felix Tshisekedi oigĩte ndekũnyita itemi mũcemanio-inĩ wa gũcaria thayũ bũrũri-inĩ wake uria wetĩtio ni President William Ruto arĩ wa mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya EAC. Tshisekedi oigĩte mũcemanio ũyũ ũrĩa ũbangĩtwo gũtabanio kũhetũkĩra nenda-inĩ ndũratwarana na mathaa make. President William Ruto muthenya wa Jumatatu anĩrĩire Tshisekedi na Paul Kagame wa Rwanda nimetĩkĩrĩte kũnyita itemi mũcemanio-inĩ ũyũ rĩrĩ njikaikanio gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ ithiĩte na mbere na gwĩthegea. Ica ikuhĩ President Felix Tshisekedi nĩerĩga kũhamũrithia mbirarũ cia kuma mabũrũri ma Afrika ya irathĩro iria ikoretwo ikĩgacĩrithia thayũ bũrũri-inĩ wake. Maya magĩthiaga na mbere bara ithiĩte na mbere gwakiriria matũra-inĩ ma irathĩro rĩa bũrũri wa DRC makĩria mũciĩ-inĩ wa Goma kũrĩa itoi cia gĩkundi kĩa M23 irang'ethanĩra na mbirarũ cia DRC thutha wa kũnyita mĩgwate mũciĩ wa Goma na gũcũngĩrĩria makiri ma andũ gwĩtharĩra bũrũri-inĩ marigainie wa Rwanda. Thirikari ya DRC ĩkoretwo ĩkĩorota ũtongoria wa Paul Kagame kiuga bũrũri wa Rwanda ũkoretwo ũkĩnyita gĩkundi kĩa M23 mbaru kuria amemba aingĩ a gĩkundi gĩkĩ moimĩte rũrĩrĩ-inĩ rwa Tutsi arĩa nĩo aingĩ bũrũri-inĩ wa Rwanda. Tshisekedi na Kagame makoretwo magĩikanĩria mĩario ya gũcinũrana mbere ya mbũtũ cia M23 itharĩkĩire mũciĩ wa Goma. Le Rwanda approuvé. Barũthi wa bũrũri wa DRC kamĩtĩ-inĩ ya ũgitĩri ya ngwatanĩro ya mabũrũri kana UN nĩikanĩirie mĩario na barũthi wa bũrũri wa Rwanda. Therese Kayikwamba oigĩte bũrũri wa Rwanda wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩrwo mĩhĩnga ya wonjoria na kwamũkĩra matharaita o mothe nginya rĩrĩa Rwanda ĩrĩtiga kũnyita mbaru itoi cia M23, ũhoro ũrĩa barũthi wa Rwanda areganĩte naguo. But the latest of a long list of provocative actions. Makiri ma andũ nĩ moragĩtwo hamwe na mbũtũ cia kũgacĩrithia thayũ kuma mabũrũri ma mũhuro wa Afrika rĩrĩa ethari ngũĩ nuthu mirioni morĩire mwena wa Gisenyi mũhaka-inĩ wa Rwanda na DRC. Imwe cia mbirarũ cia DRC iria ihatĩrĩirio nĩ itoi cia M23 nĩ itherendete na ikorera bũrũri-inĩ wa Rwanda kũrĩa ciamũkĩrĩtwo nĩ mbirarũ cia Rwanda. Ikundi itiganĩte ta bengi ya thĩ hamwe na iria iteithagia ethari ngũĩ nĩ ciambĩrĩirie kweheria aruti wĩra ao mũciĩ-inĩ mũnene wa Kinshasa rĩrĩ mĩrũrũngano na ũthũkangia wa indo wakĩrĩirie. Barũthi wa Kenya, Uganda, Rwanda, Amerika na Faranja nĩ itharĩkĩirwo nĩ arũrũngani arĩa marauga mabũrũri mangĩ nĩ maraingĩrĩra wĩyathi wa bũrũri ũcio. Oho gĩkundi kĩa mũtharaba mũtune bũrũri-inĩ wa DRC kĩrĩ na hahũ nyingĩ ya kũra kwa ithimi cia mũrimũ wa Ebola iria cigĩtwo rabu-inĩ ĩmwe mũciĩ-inĩ wa Goma. Gĩkundi gĩkĩ kĩrauga rabu ĩno ĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũrengerwo hinya wa thitima na gũthũkangio kwa ithimi cikwaya gũcũngĩrĩria mũtuthũko wa Ebola gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro na kũiga mamirioni ma andũ ũgwati-inĩ ũtangĩtarĩrĩka. Oho rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa ũheani wa irio rugĩte kũrĩ na thĩna mũnene wa irio kambĩ-inĩ cia ethari ngũĩ, mathogora magathiĩ igũrũ na irio cia kwaga gũkinya bũrũri-inĩ ũcio rĩrĩ bara ĩrathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria.
Mũcemanio wa ma-president a EAC uria President Tshisekedi ang'athĩtie kũnyita itemi nĩ ũkũheana mwerekera mwerũ wa ũrĩa bara ĩno ĩkũng'ethanĩrwo nayo. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ cukuru igĩrĩ cia secondary gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rari nĩ ihingĩtwo nĩ kwaga arutwo aiganu, nacio ingĩ 10 irĩ mũtaratara-inĩ wa kũhingwo kuona ciandĩkithĩtie namba nini makĩria, kuona arutwo a form 1 matirakorwo makĩingĩra. Cukuru wa secondary wa Ragia Forest na Kiambogo Kijambe nĩcio ihingĩtwo, cukuru cia mũthingi iria cimakuhĩrĩirie ikĩheo wĩigĩrĩrĩki wa kũramata mĩako ĩyo. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mathomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ matanyĩtio gũcemania nĩguo kwarĩra mĩbango ya kwarahũra gĩthomo gũkũ, kuona ona cukuru cia mũthingi ina mathĩna kĩhĩri, tondũ mwandĩki witũ wa mohoro aratarĩria. Cukuru wa secondary wa Kiambogo Kijabi na wa Ragia Forest Kinari Rari nĩ cihingĩtwo kumana na kwaga arutwo. It was closed down because of very, very low enrollment. In fact, it became an economical run, that school. Therefore, we closed the school and we gave the facilities to the primary school. It is called Ragia Forest Secondary School. And the reason why it was closed is because of poor enrollment. The last class that did KCSE was last year. Icera ritũ macukuru-inĩ maya tũrakora irathi nĩ ciagarũrirwo na gũtuĩka thito cia kũiga magetha, na kũrĩa kwarĩ laboratory gũgĩtiganĩrio o ũrĩa arutwo marĩkirie gwĩka kĩgeranio. Benjamin Mwangi nĩ mwarimũ mũnene wa cukuru wa mũthingi wa Ragia Forest. Ucio nĩ ũndũ ũmwe ũcũngĩrĩirie aciari kuona marute ciana gũkũ Kiambu na nĩgetha matware Nyandarua kũrĩa mekuona motungata mega, akorwo nĩ basarĩ ta icio mategũthĩnĩka mũno. Nyandarua please, to gĩthomo nĩ kĩmwe thĩinĩ wa bũrũri. Cukuru ĩno yage gũthira ĩno. Macukuru mangĩ 10 ma secondary gĩcigo-inĩ gĩkĩ onamo nĩ mamũrĩkĩtwo kuona matinandĩkithia arutwo a form 1, ũguo namba ya arutwo ĩgathiĩ na mbere gũcoka thĩ, na wona arutwo a form 4 arĩa marĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ marĩkia, kwahoteka onacio nĩ ikũhingwo kana arutwo maturanĩrwo cukuru-inĩ imwe iria ikuhanĩrĩirie. Nacio no nyinyi itikoretwo igĩciarwo ta ũrĩa ciaciaragwo tene. Hĩndĩ ndathwithitwo mwana kuma cukuru ĩno ndatwara ĩngĩ, cukuru nĩ yakona shortage ya ciana. Cukuru ĩ sawa, no athikĩra thĩ ũrakora kĩana kĩna ciana 5, kĩngĩ kĩna ciana 8. Kũringana na aciari, gĩtũmi kĩnene gĩa cukuru ici gũcokia mĩrango nĩ gĩkĩro gĩa gĩthomo gũcoka thĩ makĩria, ona thengia ya macukuru maya gũkorwo mahetwo ũthiũ mwerũ nĩ thirikari nene na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF magakorwo makĩte irathi njerũ na arutwo kũheo irio cia kũrĩa mũthenya. So what we are doing nĩ tũrauga atĩ thĩinĩ wa secondary schools iria twĩ nacio nĩ tũra encourage kũngĩhoteka arimũ na the board of management metĩkĩre gũtana thukuru icio into boarding schools, meaning the catchment nĩ kũneneha. Mawoni ngũrani nĩ marutĩtwo nĩ aciari nĩguo gũkĩria gĩkĩro gĩa gĩthomo gũkũ, amwe makĩendekithia cukuru iria ikuhanĩrĩirie kũnyitithanio na mĩako ya cukuru iria gũtigwo ũguo ĩtuo kũndũ kũngĩ na ceceni ingĩ ingĩhũthĩrwo nĩ mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Rani cia mĩhaka ya wathani wa matũra kũrĩa mũingĩ ũngĩthiĩ kwamũkĩra ũtungata wa thirikari, oro ũndũ ũmwe na kũnyiha kwa namba ya arutwo arĩa marandĩkithio thukuru-inĩ cia mũthingi nĩguo ũtũmĩte thukuru nyingĩ gũkorwo itegwĩka wega gĩcigo-inĩ gĩkĩ na gũcũngĩrĩra imwe ciacio kũhingwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mũtitũ-inĩ wa Ragia mũhaka-inĩ wa kaunti ya Nyandarua na Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria ngũrani kuma kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria kĩhoto kĩa Richard Otieno gĩkorwo gĩkinyĩrwo. Maugĩte nĩ kĩeha kuona gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩkĩtio ngono gũkinyagia rĩu gĩkerĩ kiumia gĩa kerĩ kuma rĩrĩa Otieno oragirwo.
mararagia marĩ mwena wa Elbagon waira hĩndĩ ya kũngania mbeca cia kũharĩria mathiko ma Otieno. Atongoria aya aria mararagia marĩ mwena wa Elbagon waine waira maugite nĩ kĩeha kĩnene kuona gũkinyeria rĩu gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩkĩtio ngono, makiuga marenda makinya manarua ma kĩwatho batacũkĩrio arĩa matabanirie ngero ĩyo. Thikũ nĩ thiangu na nginya ũmũthĩ nĩ tũrona nĩ maragithii makiugaga nĩ mareka investigation na kũnyita andũ aingĩ ũguo na kwandĩka statement, no by now nĩ tũregagĩrĩra atĩ nĩ heko manyitĩte andũ arĩa mekĩkio gũkũ. Ithuĩ tũrenda tuone arĩa mararutire wĩra ũcio nĩ manyitwo na nĩ makinywo mbere ya igoti-inĩ nĩguo ngoro citũ ihorere. Maugite ũthuthuria nĩ ũkoretwo wĩkururĩtie na njĩra nene kuona gũkinyeria rĩu gũtirĩ mũndũ wĩkĩtio ngono, makiuga matigũkira nginyagia kĩhoto kĩa Otieno kĩonekane. Na nĩ ngwenda kũhimiza munene witũ wa homicide endere gwĩka justice iyo tũmĩone, tondũ nĩkĩo tũrarĩ na marurungano munene mũno, tondũ gwathi ũguo tũtirĩ na bũrũri na tũtirĩ na constituency na andũ aitũ megũikara na insecurity nene mũno. Kiri hĩndĩ gĩkuũ kĩa mũndũ kĩngĩũrĩra oro ũguo, na twetĩkĩra gĩkĩ kĩũrĩre ona ũcio ũngĩ ekũnyitwo na egũkorwo brother yakwa kana sister yaku neighbor yaku, na tũcoke tuge ũguo tũra hope atĩ oma andũ matigeterere tũthikanei nĩguo macoke mauge ũhoro ũcio nĩ wathira. Turenda ũndũ ũcio nayo tondũ andũ aingĩ nĩ maugĩte nĩ andũ nĩ wathi manyitwo. Andũ amoro marenda justice kwerichi na tutireherera na thabarĩ no tũgũthiĩ na twĩtayarĩ na no tũkwĩrutĩra, kana andũ arĩa bagũ mũtikwĩrutĩra tũtigũthiĩ thabarĩ ciothe, no nginya tũhakikishe kwamba justice nĩoneka kwerichi na andũ arĩa angĩ othe maikaraga Elbagon. Rĩu morĩtie honge cia ũtuĩria ikorwo ikĩhĩka ũtuĩria kuona aikari nĩ mambĩtie kũgĩa na gĩthethũko, oho makĩũria aikari gũthiĩ na mbere na kũiga thayũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Elbagon, Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ameba a mũgũnda wa Rally Solai Nyakinyua kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mahingĩrĩirio kũingĩra mũgũnda-inĩ wa eka 8,000 mwena wa Oljarai thutha wa kũhota cira ũrĩa makoretwo matindĩkĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 40. Borithi maugĩte maratũcũkire ikinya rĩrĩ magĩkwĩra kwahota gũkorwo na ngũĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ. Oroho borithi maugĩte matacũkĩtie ikinya rĩrĩ kuma kũrũmĩrĩra ũrĩa marakorirwo makĩrwo kwahota gũkorwo kwĩna ngũĩ. Tũrĩa Robert wa Maina aratarĩria. Taũni-inĩ ya Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo thabarĩ ya ameba mũgũnda wa Rally Solai Nyakinyua ĩhũrĩirwo bureki thengia wa matanya manene ma gũtabania mũcemanio wao mwaka thutha wao kũhota cira ũrĩa makoretwo naguo wa kũgĩa matanya ma kũgĩa title deed thutha wa mĩaka 40 ya kĩgirĩko. Gũkũ tũkinyire thaa 3:30 no twakinya gũkũ nĩ tũkorire twetereirwo nĩ thigari na ciatũgiria gũthiĩ ciatwĩra kũu nĩ twetereirwo kwĩ mbara. Ngũkĩte haha nĩ ũndũ wa mũgũnda ũyũ nĩ waciari akwa maũgatire akĩnjĩra mĩaka ta 40 mĩhetũku. Niĩ ngĩciarwo ngorete o magĩbaitĩra mũgũnda ũyũ nĩ mathiĩte mĩcemanio mĩingĩ. Ameba aya marauga nĩ magararĩirwo kĩhoto kuona nĩ maramũkĩrĩte marũa ma kũmetĩkĩria gũtabania mũcemanio ũyũ. Ĩndĩ mũcemanio ũyũ ũracokire gũkanjwo nĩ borithi thutha wa riboti cia ũgacerũ kuonania kuoya gũtumũka ngahĩha gatagatĩ-inĩ kao. Na arĩa marutaga wĩra mũgũnda-inĩ ũcio borithi makiuga gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩrang'athĩirie watho ũyũ na nĩkĩo matanya mao mahũrĩtwo bureki. After thorough analysis and following two security meetings that were held by the sub-county security team, it became apparent that there could be a serious confrontation between those currently on the piece of land and the Rally Nyakinyua. And this could lead to bloodshed. After analyzing this and putting this into context, it was decided that the meeting be postponed until such a time that the environment could be peaceful enough for such a meeting. Nidi na mũgũnda no njũkĩte kũrĩrĩra mũgũnda wa aciari akwa makuire. O nĩ maicita ũrĩa mũkũrũ mũgĩtĩkia aciari etu nĩ akũrũ.
na nitoye ithuĩ twĩ cukuru nĩ matũraga matwĩraga twĩna mũgũnda solai. Mwena-inĩ wao mathikwo ta arĩa makoretwo mũgũnda-inĩ ũcio maugĩte matirĩ na kũngĩ mangĩthiĩ na ũguo matirenyenyio kuma mũgũnda-inĩ ũcio. Niliingia hapa 1976 kwa NDC. Nimekaa hapa, watoto wameoa, wasichana wameolewa na NDC iliniwacha hapa. Tukaungana na hawa yote ni masquatters. Hawa yote wanaona masquatters. Tuliwachwa na NDC hapa tukaonyeshwa mahali ya kuishi. So mimi nasema wale vitisho tunatishwa hapa ati tutaondoka tutaenda wapi? Hata njia Meru saa hii mimi siwezi jua. Gukiri uguo riu thirikari ni thigatitwo kuingirira niguo gukinyaniria matanya ma memba ya makiuga miaka 40 matũire mariariaga matari mona kihoto kiao. Nihoya rĩrĩa ingĩkoya Mr. President reke kĩrĩro gitũ gĩkinye mũico tũiguĩre tha tondũ ĩno nĩ haki ya aciari aitũ. Rĩu ndakĩigua tata ũkĩrigwo nĩ atĩa kũragĩthiĩ na ngoiga ndigũkĩenda kwaria tondũ ndikwenda kũrwara nĩ ũndũ wa mũgũnda. No nĩ haki yakwa tondũ nĩ ndagatire. Ngĩribotera Inooro TV kuma Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Atumia kuma itora rĩa Karadi mwena wa Munyaka Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua ni marũrũnganĩte makĩenda kĩrabu kĩmwe kĩrĩa kĩhingũrĩtwo itura-inĩ rĩu kĩhingwo. Maugĩte kĩrabu kĩu kĩhingũrĩtwo thengia thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũheana marũa atĩ irabu ciothe iria ci icagi-inĩ ihingwo. Simon Ngure wewe na riboti ĩno. Atumia aya marũrũnganĩte makĩenda thirikari ya kaunti ya Nyandarua hamwe na maabitha rũhonge rwa wathani wa matũra matigĩrĩre atĩ kĩrabu kĩu nĩ kĩahingwo, makiuga kĩhingũrĩtwo mũgarũ na ũiguano wakinyanĩirio hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa wĩrĩga wa mũingĩ na ũrĩa wagiririe irabu kũhingũrwo mwena ũcio. Haha mwakĩra nĩ muona cukuru haha wakaria ho nĩkuo ciana citũ ithiaga twanetwo haranio kũu cukuru ĩyo nĩ head teacher agĩtwĩra ciana ici iraruta kũciugo ingĩ tondũ irekagio gũkũ bara tũtionaga toro rĩu ona nĩ moigua mathĩna marĩa mambĩtie gũkũ na gũthũkia mũno atumia arĩa mokaga kwendia irabu gũkũ matwĩraga atĩ tũtũraga na gambuti nĩkĩo tũtiũĩ nginya gwĩthamba tũrĩrĩmaga makĩrĩaga na gũtirĩ kũndũ tũkũmatwara rĩu tũrera nginya bandirisha ũcio atũthikĩrĩrie na atũigue atwehererie njohi. Maugĩte kuma kĩrabu kĩu kĩahingũrwo gũkoretwo na ũici mũingĩ wa mahiũ, indo cia nyũmba o hamwe na irio cia mĩgũnda kwenjwo, mũtugo ũrĩa maugĩte ndũrakoragwo kuo na hau kabere. Nĩ tondũ ona gĩikaro gĩakwa gĩathirire njohi ndacinĩirwo nguo igĩthira ndũraga nderaga ciana ndĩika igũrũ rĩa njohi, koguo tũtirenda njohi itũra ritũ na gũthũkia mũno mũnene ũrĩa twĩhokeirwo. Ndathire gwake nyendeirio indo ndendire gũthikĩrĩria anjĩrire na njohi yaga itũra nĩ arĩthiaga kũnyua na kũu na nĩ ũmwe wa kuga Karadi njohi nĩ ĩracoka. Niĩ ndina mĩaka 5 ndaumire gwakwa mũciĩ nĩ tondũ wa njohi iria itangĩteithia atumia. Ni mwarenga atumia ito tutikwenda kuigwa mutumia ungi akithĩnĩka rĩngĩ toguo ndirathĩnĩka ndĩna kĩgĩrĩko kĩingĩ mũno kĩmenya ona ni ndarĩ na mũci wakwa no mũci wakwa wathukirio nĩ njohi ndingĩenda kũndũ kũngĩ kũngĩthũka. Mĩrũrũngano ĩngĩ yanekĩka na hau kabere na gũcũngĩrĩra irabu iria ciahingũrĩtwo gĩcagi-inĩ kĩu na hau kabere kũhingwo, mũingĩ rĩu ũkĩhĩta gwĩka ũrĩa ũngĩhota nĩguo gũtigĩrĩra atĩ wendia wa njohi ndũnacokereria mwena ũcio. Oria atĩrĩrĩ cukuru tondũ wĩ haha rĩ anene aitũ twĩnao rĩ na twĩna mathĩna itũra rĩ na ĩno nĩ mĩciĩ rĩ ĩno nĩ nduka igĩtwo aratwĩrire atĩ ũyũ nĩ wĩra rĩu tũgakĩũria atĩrĩrĩ nĩ wĩra tũtirarega no aratũkorire gũkũ tũkomete itũra koguo mũtiracokia atumia tũrauga atĩrĩrĩ atumia njohi nĩ tũrendeka tũtirenda njohi nĩ tũrendeka tũtirenda. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Simon, riboti ĩyo nĩ tũkwamba gwĩkĩrĩra nao nĩ tũgũcoka tũcokereria tũgathiĩ kũraya. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ makĩria ma andũ ethĩ 170 kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ magunĩkĩte na gĩthomo kĩa wonjoria kũgerera ũrĩmi na ũgĩ ũrĩa memathĩire matanyĩtio gũtambĩria arĩmi matũra-inĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩu. Kũringana na gavana Kĩarie Badirisha, arĩa megũkorwo makĩgunĩka nĩ megũkorwo magĩthomithia arĩmi na njĩra itiganĩte cia kũgacĩrithia ũrĩmi. Peter Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno.
Ikundi ici cia andũ ethĩ ikoretwo igĩthomithio maũndũ matiganĩte megiĩ ũrĩmi na wonjoria, na rĩu nĩ mathukĩirwo wĩigĩrĩrĩki wa gũtuĩka mabarũthi a gũthomithia arĩmi matũũra-inĩ njĩra itiganĩte cia kũgacĩrithia ũrĩmi. Kũringana na gavana Kĩarie Badilisha nĩ atĩ aya no megũkorwo magĩthondekera mĩeke ya gũthũkũma na njĩra ya gũteithĩrĩria arĩmi gwetha mbegũ iria njega, bataraitha, o ũndũ ũmwe na thoko ya maciaro ma mĩgũnda, ũndũ ũrĩa andũ aya ethĩ magathĩrĩirie. Gũkũ nĩ ũndũ wa commission agropreneurs arĩa marĩrutaga wĩra na arĩmi aitũ, nĩo marĩkoragwo marĩ ta link ya product iria ihũthĩkaga mĩgũnda-inĩ na arĩmi. Tũrathiĩ kuoya arĩmi kũmabundithia indo inya cia maana. Production, tũkũruta indo ici atĩa. Tugacio value addition, tukuongerera yani tukuongerera ũkũria ũyũ atĩa. Tomaka twendagia waru ĩrĩa ũrĩ, no tũmĩgarũre ĩkorwo ũndũ ũngĩ na ĩkorwo na bei ta crisps, chips na etc. Andũ arĩa akũrũ nĩ marakorwo makĩeherera ũrĩmi na ithuĩ tugakorwo tũkĩingĩrĩra ũrĩmi na tekinoronjĩ no ĩrathiĩ na mbere na gũkũra. Koguo through this education na through this empowerment nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩteithĩrĩria arĩmi mahote gũkorwo magĩthondeka mbia. Gavana Badilisha amathingatĩte kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki na wĩhokeku amu no megũkorwo magĩteithĩrĩria thirikari kũgĩa na ũmenyo mũkinyanĩru wĩgiĩ mũigana wa arĩmi kaunti-inĩ ĩrĩ yothe, mabataro mao, o ũndũ ũmwe na kũmateithĩrĩria gũtaũkwo njĩra cia kũng'ethanĩra na moritũ marĩa arĩmi macemanagia namo. No mũgũtũteithĩrĩria kũmenya mathĩna marĩa arĩmi maragerera, ũhoro wa mĩrimũ ya waru, mĩrimũ ya ng'ombe, mĩrimũ ya indo icio, nĩgetha tũhote gwetha ũrigitani wa indo icio o hamwe na indo iria ciagwo kũhũthĩka. Maũndũ maya ma brokers mare 50% rĩ, makorwo mũrĩmi nĩ ahinyanĩrwo na cost of production nĩ igũrũ rĩ, we can link them directly to market on at least twage kĩndũ kĩnini rĩ, tũgũkorwo nĩ twakũria na nĩ twakũria mũrĩmi. No nyende kũria mbeũ njĩthĩ mahote gũkorwo makĩingĩrĩra ũrĩmi na makorwo magĩthondekera mawĩra through ũrĩmi. Ayuthi aya megwĩkĩrĩra makĩria ũrĩmi wa waru, minji, ũrĩmi wa mbeniko, ngũkũ na ng'ombe cia iria, iria nĩ imwe cia ũrĩmi ũrĩa wĩkĩrĩirwo mũno nĩ arĩmi mwena ũyũ wa Nyandarua. Ngiribota Inooro TV kuma Olkarau, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.